Yeah, mama, you shall come and see. Andũ a nyũmba na arata a Bernard Kareri makoretwo magĩcera mũciĩ-inĩ ũyũ mwena wa Kagio kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno thutha wa mwanake wao wa kĩhinga nda gũkua. O mũndũ enyitĩte rũthĩa kumana na kĩeha gĩa kũrwo nĩ mũndũ marauga ararĩ gĩtugĩ gĩa bata mũciĩ-inĩ ũyũ. Tondũ ona tũtinenete mwaka kuma baba witũ kwĩra Nyeri. Bernard Kareri bamĩrĩ ĩno ĩrauga metĩkĩtie akuire kumana na wagi wa kĩharĩro wa aruti a wĩra thibitari-ini nene ya Embu na makĩmũhe irio mathaa 7 nĩguo monire agĩcenjia, na kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ anja njiganu kũrĩ o kũmenya kĩrĩa kĩoragire Bernard. Tuka realize Bernard ana sweat sana na alafu alikuwa na very high fever, very high. Kandĩkĩtwo Bernard Njeru, miaka 84, ward 7. No mwanake witũ etagwo Bernard Kareri, miaka 30, na nĩ ward number 1. Anja ya atungati a arwaru a thibitari ĩno yagĩrĩirwo kũmahe mwĩhoko na ona gũtuĩka nĩ metĩkanirie nao marĩ na nganja cia kana ũrĩa Bernard atungatagĩrwo nĩguo kwagĩrĩire. Mũndũ maikarire nake mathaa 7 rungu rwa mathaa 2 magĩcoka kũmuona thaa 10:30 matũngirwo nĩ kĩmako. Gicoka ngĩrwo nyingĩre certain room, ngĩingĩra karumu nĩrĩo rĩu nurse ũrĩa warĩ ward ĩyo we mwene okire akĩnjĩra we tried lakini Bena ametuacha. Kiora wĩra-inĩ mũndũ kũhete lunch agĩcoka kĩro mathaa 2 ona matiathirire merĩ kĩro ndarĩo. Ensoth Mũrĩithi ũrĩa umĩte kaunti ya Kirinyaga gwetha motungata ma mũirĩtu wake thibitari-ini nene ya Embu thutha wa motungata ma ũrigitani gũtharara Kirinyaga, etĩkĩtie mũirĩtu wake ndangĩakuire korwo nĩ atangĩkĩirwo na ihenya tondũ abataraga motungata ma hinahi. Nĩtwekarie hau bakuhĩ ithaa egima o gĩtuĩkaga atĩ mwari wa gĩtanda ndarĩ aroka ona macuka matirĩ maroneka, na unfortunately my daughter agĩkuĩra wheelchair-inĩ ndĩ mũnyitĩrĩre na wheelchair. Bamĩrĩ ici hamwe na ingĩ arĩa marauga mũrwaru wao akuire thutha wa gũthĩnjwo mũtwe matetĩkanĩirie na thibitarĩ mathiĩte na mbere na kwĩyũria ciũria itarĩ na anja na kĩrĩa makinyanĩirie. Ndarigirwo Ngai no ende mũndũ agĩkue nĩ ũndũ wa negligence ya mũndũ. Hawezi confuse blood ya patient in maisha ya mtu. There is a lot of negligence in that hospital. Kana aingi ao arĩa maratungata kau nĩ trainees rĩngĩ matina experience ya kũigana. Ũtongoria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Embu wĩrĩte Inooro TV atĩ nĩ mambĩkĩte uthuthuria na angĩkorwo riboti ici nĩ igwĩkĩrwo mũkonde mwere ikinya rĩa kĩwatho andũ arĩa othe megũkorwo macũngĩrĩirie ikuũ cia andũ aya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.